Mathaga ma rũrĩrĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Right, amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV nĩ ikĩreka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ na by the way Merry Christmas in advance hatarĩ ũndũ ta nganja tena kwa mpigo bila shaka rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri ũndũ ũrĩa mũnene ũtũrehete gũkũ rĩ tabarĩra-inĩ ya mathaga ngũririkanie haha nĩ harĩa tũkaga tũgatambũra njorua tũkamĩhumba ngoga na tũkamũhe ngerenwa ya gũkorwo ithaga rĩa rũrĩrĩ hatarĩ ũndũ ta nganja mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Gathee wa Njeri himself na nĩ tũramenya taito ciake no cithiĩte cicenjetie nĩ amu nĩwe mũheshimiwa koguo nĩ kuga nĩ EGH, CRE, ENG marĩtwa macio mothe nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ na igũrũ wa mothe ngakũririkania kambuni ngũthi ya wendia wa mũgũnda makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Kirithimathi nĩo manyumagarĩtie na makahumba magakũririkania mena Christmas offers nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wathĩa thigũkũ yaku wega ta wega nĩ amu he project ciothe ũraigĩrĩra hena entry ya gũkorwo ũkĩhotana shopping voucher ta rĩu he mwanake kana ndĩmwĩte mũthuri ũretwo Ngaracũ e kũrĩa USA arehotanĩire dollars 300 nĩ ũndũ wa kũigĩrĩra na project ta rĩu hena Juja Prime kũu ũguo either Maneka nĩ mirioni 3 woka na cash money 3.2 icio nĩ woka ũkĩrĩha na installments na hatarĩ ũndũ ta nganja nĩo matumagarĩtie na magatigĩrĩra ikereka rĩrĩ nĩ rĩkinyanĩru. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mathaga ma Rũrĩrĩ no wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera namba 29312 kana warie na namba itũ ya WhatsApp arĩyo 0797444000. Igũrũ wa mothe ndirenda kwaria mũno, ndĩrenda tũkorwo tũgĩcemania na Mhesh tũmũhumbe ngoga tuone kana nĩ ekuma kanyamũ. Ũguo nĩ kuga tũkĩrĩkĩrĩria no tũrĩigua atĩrĩrĩ, Chege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage Maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ũngwenda Wanjũka rong'uce ndingwĩte Saita wewe Ke tũcemanie na Mhesh Twende kazi Mhesh Kũhana atĩa? Eh, nĩ ndacera matũra ĩ ndoka hau reception Rĩu rĩ, ndakora atĩ reke nyambe ngũne gaka nĩguo gagũteithie thauti. No ũtungata na gwĩtirĩra maũndũ merĩ matatũ ũguo. Nderwo hena mũndũ ũretwo Gaturu. Rĩu Gaturu ndarigwo atĩ nĩ Gaturu ka mũgũnda ĩ. Nĩ tũiguaga Gathee wa Njeri. Nĩguo. Gathee wa Njeri ũyũ nũ na nĩ marĩtwa make? Yes. Nĩ ũndũ wĩho na marĩtwa make marĩa me gĩbandĩ-inĩ nĩ marĩkũ? One, niĩ marĩtwa marĩa me gĩbandĩ-inĩ nĩ Gathee wa Njeri. Gathee wa Njeri. Ĩĩ. No mbere ĩyo ndetagwo Lawrence Gathee Mwangi. No rĩu ndakĩmenya ũrĩa bũrũri ũikaragwo, ngĩkĩ apply gĩbandĩ kĩngĩ, rĩu ngoragwo na igĩrĩ. Kĩmwe nĩ Lawrence Gathee Mwangi, kĩngĩ nĩ Gathee wa Njeri. Ona kũrĩa ndutaga wĩra njĩtagwo Honorable Gathee wa Njeri. Ĩĩ tondũ rĩu nĩyo ndonire nĩ ihũthũ mũno gũkinyĩra andũ na ngĩrĩ legalize tondũ nĩrĩo andũ moĩ nĩgetha rĩndeithie thĩinĩ wa ũtungata wakwa na mũno makĩria na maũndũ ma siasa. Koguo nĩ Lawrence Gathee wa Lawrence Njeri. Gathee Mwangi. Lawrence Gathee Mwangi. Ĩĩ rĩu nake Gathee wa Njeri nĩ maitũ. Koguo ngateithia aciari akwa othe na andũ makaiyũkia rĩtwa rĩu koguo ngarĩenda na ngaritua rĩakwa. Ĩĩ mũno makĩria. Ona M-Pesa yumaga Gathee wa Njeri. Gathee wa Njeri. Ĩĩ. Mhesh he mũndũ ũngĩ ũngĩgĩa ibandĩ igĩrĩ tiga we kana no arĩa me watho-inĩ? Ĩĩ through watho rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũka apply kũhĩtũkĩra wakiri ũkagazetwo ũkaheo rĩtwa rĩrĩa ũkwenda. Onawe no wongerere no wĩĩte Gaturu wa Njeri officially rĩkorwo nĩrĩo rĩ gĩbandĩ-inĩ no ndũngĩtunyagwo kĩu kĩngĩ na document iticenjagia kĩrĩa wĩkaga nĩ kũheo ũheagwo rĩu angĩ nyamũ ya kuonania kana nĩ ũcenjetie rĩtwa certificate icio. Ĩĩ. Nĩ ndaigua hena tũmaũndũ tũingĩ tũkũgaya kũrĩ we. Anyway, rĩu rĩ nĩ tũkĩhe Gathee wa Njeri Nĩguo. Kũrĩa rĩngĩ aciarĩirwo. Yes. Nĩ tũiguĩte nĩ wa kuma kũrĩa Gaturi nĩkuo MCA. Gaturi. Ta twĩre kũrĩa ũciarĩirwo na kũrĩa ũrereirwo. Nĩkuo Gaturi kana nĩkũ? Gwitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a Gaturi. Gaturi ĩ thĩinĩ wa Kĩharũ sub county. Na kũu nĩkuo njiarĩirwo. Niĩ njiarĩtwo thĩinĩ wa famĩlĩ ya ciana ithano na niĩ last born. Wĩ wa gatano. Nĩ wa mũico. The funny thing nĩ atĩ kuma our first born wĩtagwo Waithera nginya last born niĩ njĩtagwo Gathee wa Njeri tũthomithĩtio nĩ baba ithuothe. Mũrĩ othe? Nginya mami. Hĩ. Na nĩ akũrũ. My first born, my our first born no nginya akorwo ena mĩaka 40 kĩndũ. Koguo nĩ wona nĩ andũ maikarangĩte. So nao twĩ kũu Kĩmathĩ rĩ, nursery nĩ ndendete gĩthomo mũno, primary nĩ ndendete gĩthomo, no ndarĩ anake arĩa mendete gũthaka. Twathiaga tũkorana gũkũ nja tũgathaka. Rĩu twaũka kĩrathi rĩ, mũndũ agateng'era rĩu desk-inĩ yake akarũga desk igũrũ ũguo hua akanyita ibuku rĩu agetua athomete. Rĩu hĩndĩ ĩmwe niĩ ngĩhĩtania kũrũga gĩtĩ-inĩ ũguo handũ ha kũruta ibuku ngĩruta thani. Rĩu mwarimũ angorire ũnyitĩte thani ũguo. Mbara ĩrĩa yarĩ kũndũ kũu. Primary wagĩire marks cigana? Ah, o cia gũthaka niĩ primary ndianyitire onake tondũ ndarĩ njoka. Ndanyitire 261. 261 ũthomeire gĩcagi nĩ marks nyingĩ kana atĩa mwĩroreri? Icio nĩ marks nyingĩ. Ĩĩ, icio nĩ cingĩtua kũgaywo ũguo cigaywo ĩ. Nĩ frequency ya radio radio ĩreyũkĩrĩria tondũ ngĩkĩra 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 gaturumo 26.1 ĩyo nĩ radio ya gũkũ Moyale. I went just there secondary school. Kimathi Secondary. So nakuo kũngĩthaka na mathomo na njĩra nene mũno makĩria. Nĩkĩo njĩraga mwĩroreri atĩ gũtirĩ mũndũ mũritu. Arutwo aitũ kĩrĩa mekaga no kwaga kuoya gĩthomo serious. Tondũ niĩ ndĩ form 1 ndanyitaga kĩndũ gĩtagwo D. Ngĩthiĩ form 2 ngĩthiĩ na mbere kũnyita D na E. No rĩu my father ahurũkire rĩu form 2. My father e mwarimũ rĩ, nĩ twahotaga gũthiĩ gũkomba mũtu wa ngano hau nduka-inĩ, akarĩha mũico wa mweri tũkarĩa cabaci. Nĩ twahotaga gũthiĩ mũndũ akagũrĩrwo karatũ tondũ mũthee akĩrĩ mwarimũ rĩrĩa arĩho mũico wa mweri. Rĩu nĩ ahurũka na twatiga ũguo. We wĩ form 2? Ndarĩ form 2. Rĩu ngĩambia kuona gwitũ ũngĩkorwo ũtarĩ na wĩra ũngĩ ũraruta rĩ, andũ menjaga mũthanga. Ngĩtuĩka rĩu mũndũ serious na gĩthomo rĩu kuma form 2. Koguo niĩ ngĩkinya form 3 rĩu ngĩambia kũ improve hanini, ngĩambia kwambatĩra, ngĩambia kwambatĩra, Rĩu ngĩnyita. ũkĩambia kũnyita kĩ? Ngĩambia kũnyita C rĩu. Aya. Rĩu ndetĩkĩra gũthoma. Ĩĩ. Na ndera arutwo angĩ arĩa marĩ ogĩ manyonie. He mwarimũ ũmwe he kada ĩmwe yarĩ mũnjũgĩ mũno, nĩ mwarimũ wa Gaica Njirũ, ĩtagwo Wilson Mwangi kana Gathee. Nĩwe anikochaga kũu mũciĩ. Na ĩngĩ ĩtagwo Kĩhara, akanikochi kũu mũciĩ ũguo ũguo. Koguo niĩ ngĩrĩkia form 4. Nona rĩu ngĩkinya form 4 rĩu. Ũgĩthiĩ kũ? Ndamua. Form 3 nĩ wahutia tũ C. Ĩĩ, ndambia kwĩ tũ C na tũ B tũmwe ũguo. Rĩu ngĩrĩkia form 4. Mathabu taigua ndarĩ na A. Mathabu? Ĩĩ, ĩni. Ngai. Ndĩrona ũtarĩ iria ndarĩ na A, mathabu ndarĩ na A, business studies ndarĩ na A, CRE ndarĩ na A, history ndarĩ na A, Kiswahili ndarĩ na A, Atĩrĩ Mũhesh. ndagwĩte o gĩthũngũ tu. Koguo nĩ kũng'ang'ana na gĩthomo ũrĩa kwagĩrĩire, no nĩ harĩa ndemenyeire. Ĩĩ, nĩ wega. Koguo nĩ njĩraga andũ aya me mĩciĩ ngamera, mwana ũcio waku ũrona hau, angĩ realize why agĩrĩirwo gwĩkĩra bidii, nĩ andũ nĩ ogĩ. No no ngacoka ngama encourage, rĩu nĩkĩ kĩranio kĩraumire kĩu kĩngĩ. No cigũthiĩ na mbere kuma ngera mũciari to nginya mwana anyite ĩ to ti othe mena hinya ũcio no no anyite grade ĩrĩa the best at his ability. Producer itũ nĩ njũĩ mathabu kĩrĩa anyitire ona nona ndigũtinda ngiuga tondũ ahota kwanĩrĩra Ahota andũ maigue ona niĩ ndanyitire kĩ. Anyway, rĩu rĩ kũhutia karere nĩ woka kambĩ kambĩ woka KU. Ndoka Kenyatta University gwĩka kothi ĩtagwo Agri Business Management and Trade. Ĩĩ. Ĩrĩ ona mathabu? Ũhoro wa ũrĩmi, ĩna mathabu na biacara. Ĩĩ. Ngĩ combine maũndũ macio merĩ, ũrĩa ũngĩcenjia ũrĩmi waku ũtuĩke commercial. Rĩu kuma hau ngĩcoka ngĩ apply masters ya nyamũ ĩtagwo BA. Rĩu nayo no hũranaga nayo o pole pole ngĩrutaga wĩra. No tũthiĩte. Ĩĩ, nĩgetha rĩu kuma hau tuĩke ĩngĩ ĩtagwo PhD. Ĩĩ. Rĩu ngorwo ndĩ doctor Gathee wa Njeri. Harĩa intro-inĩ ndinauga doctor no nĩ njugire EGH CRE math his excellency History, history. Rĩu rĩ wambĩrĩirie kũina rĩ? Niĩ ndoĩ ndĩna kĩheo kĩa kũina ona ndĩ o mũnini tondũ mũndũ wĩthimaga ability yaku ũkona kĩrĩa ũngĩhota na kĩrĩa ũtangĩhota. My father ũcio warĩ mwarimũ rĩ, arĩ mũndũ very talented tondũ nĩwe warĩ wa mbere kũnyonia ngita. Nĩ ahũraga ngita. Haiya. Na nĩ andũ arĩa mataũraga kondi ũkaigua nyamũ cia G clef ũkaigua Ĩĩ, nĩ njiguaga nĩ wathumithagia kwaya ciothe kuna maratathi. Koguo ndoĩ nĩ mũini na nĩ arĩ na kĩheo kĩu. Koguo ndambire gũ tap rĩu maguta macio ma kũhũra ngita kuma kũrĩ we. Koguo ndĩ form 2 rĩu harĩa thire gũtigĩra nĩ ndoĩ kũhũra kondi imwe na imwe na imwe. Now the time ĩrĩa ahurũkire rĩ, na niĩ ngĩona nĩ ndahĩtũka kĩgeranio, Rĩu ndeciririe ngĩyũria na rĩu gũthoma rĩ, ngũthoma atĩa? Ndingĩenda gwĩkaga harambĩ ta andũ arĩa angĩ, ndingĩenda kũingatagwo, na rĩu university rĩ ndũkĩrĩ mwana, wagĩrĩirwo gwĩciria nĩkĩ ũgwĩka, tondũ rĩu tũtiaria ũhoro wa secondary ũrĩa tũrĩkĩtie. Ona wĩna gĩbandĩ rĩu? Ĩĩ ndĩna gĩbandĩ. In fact ona ndĩ mwarimũ kũu vijijini, tondũ ndahĩtũka rĩ, ndambire gũtuĩka mwarimũ primary school hau na secondary hau. Tondũ kũnyita kare kwanja mathabu no ũbatiĩ gũkorwo wĩ mwarimũ. Kũu hot cake. Rĩu ngĩoywo ngĩthomithia arutwo kũu mũno na andũ angĩ. Rĩu no hĩndĩ ĩyo ndeciragia ndatiga gũthomithia arutwo rĩu nĩ time ya university nĩ yakinya. Ah, niĩ ngathoma nakĩ? So kwĩ mwana kũu gwitũ kwĩ neighbor wahũraga ngita akarĩhwo andũ etagwo Blue Post haha Thĩka. Blue Post. Etagwo Manchege nĩ wanyonirie ngita onake. Manchege nĩ anjĩraga rĩngĩ angĩthiĩ ũguo o mũthenya nĩ aheagwo nginya 500. Kwa angĩina thikũ ithatũ rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu tene biũ. Hĩndĩ ĩyo na tene. Angĩina thikũ ithatũ mũndũ ũcio nĩ ekũheo ngiri ciake inya. Ngĩka mathabu ngĩona ingĩbundithia ngita ĩno ndĩ serious rĩ, ndĩmĩhũrage ndĩ KU weekend rĩ, no hote kwĩrĩhĩra bithi na hostel. So rĩu hau nĩguo ndambirie rĩu ningĩ kũ develop thabarĩ ĩngĩ ya ũini na mũno makĩria ya kũhũra ngita nĩgetha at least ngerĩhĩra bithi. Koguo niĩ rĩu ngĩambia kũhũrĩra ngita kũu gĩcagi ndĩ mwarimũ. Ngĩona ngĩona my father nĩ apasi rĩu. Rĩu he mũndũ ũngĩ rĩu wetwo Manchege nĩwe rĩu ũranyonia. Manchege akĩnyonagia ngita, akĩnyonagia ngita, akĩnyonagia ngita, akĩambia kũnjĩra tũgathiĩ nake na harĩa araina, ũtukũ ũmwe akahe 500, ngainũka na 15 weeks Sunday. So rĩu kuma hau ndoka KU, rĩu niĩ ndokire nyingĩrĩte direct wĩra-inĩ wa kũina. Kĩrĩa O kiumia. O kiumia. Aha. Ngagĩcoka akĩndeithia ngĩina karwĩmbo gakĩambia kũmenyeka ndĩ second year. Rĩu ningĩ ngiuma 9,000 ngĩhaica igũrũ. Rĩu handũ ha rĩu 9 weekend ngĩambia kũrĩhwo 9 o mũthenya. Hĩ. Koguo ĩkinya rĩu Sunday nĩna 37. Atĩrĩrĩ, kambĩ ona ona nĩ 27. Hĩ. Wanyita i? Na then rĩu Ngai akĩndeithia ningĩ makĩria ngĩina ningĩ kangĩ rĩu ngĩtiga gũtuĩka resident one man. Rĩu ngĩtuĩka mũndũ ũrĩtagwo o show o show o show. Na ini wonaga makĩina gũkũ irabu-inĩ ũrĩa ũrĩhagwo mbeca nini mũno o mũthenya nĩ 50,000. Mũthenya ũmwe? Ĩĩ. Kũina nĩ wĩra, kĩheo nĩ kĩrĩhaga na nĩ nĩ ũndũ ũngĩgũteithia nginya we mwenyewe. Kwa niĩ nĩ wandeithirie ngĩhota rĩu kuma hau ngĩhota kũ save maica makwa, ngĩhota kũrũgamia famĩlĩ yakwa na ngĩhota gwĩka maũndũ mangĩ matiganĩte megiĩ nginya ũkũria wa kũrĩa gwitũ matũra-inĩ. Ĩĩ. Niĩ mũini ũrĩa ndakorete rĩu me igũrũ hĩndĩ ĩyo nĩ Gacathi na Wacubu. Gacathi wa Thuo. Na Mũrara. Acio nĩ mainĩte mbere yakwa hanini. Rĩu kuma hau ngĩcoka ngĩũka ngĩina. Rĩu a Samido moka maina thutha witũ na makaiya mahe marĩtwa manene. Hau ũguo moka mokĩte. No rĩu hĩndĩ ĩyo tũkĩina kwĩ mwana mũini warĩ mũru mũno wetagwo Salim Junior. Salim Junior. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũgithi rĩu warĩ harĩa igũrũ. Nĩrĩo mũgithi wahũragwo radio-inĩ mũthenya mũgima na ũtukũ mũgima, nyĩmbo iria cia remix. Koguo niĩ ndendete Salim Junior mũno makĩria kũhũra ngita na mũno makĩria thauti yake ũguo ndaiguaga ĩ nditũ na mũno makĩria rĩu ũguo acenjagia nyĩmbo ikagĩa na value. Koguo that was my role model na nĩwe ngoretwo ngĩrora nginya ũrĩa arĩ na bidii thĩinĩ wa music na niĩ ngerutĩra na ngona that is that's the way to go. Ĩĩ, koguo nĩ animotivatire mũno na nĩ ndokire rĩu ngĩkĩmakora industry-inĩ mena Mike Rũa. Ngĩambia kũmacema cema, ngoragia mũndũ gũthiaga atĩa akandara, ngakora ũyũ ngamũria gũthiaga atĩa, ngakora Gacathi ngamwĩra Gacathi witũ haha na haha ũngĩndeithia atĩa, ngakora Ũkũrũga wa Wanjikũ arĩ o kuo, agĩakandwara kwĩ Nyox na atangathi acio angĩ, rĩu ngĩũka thiĩte o kahora o kahora na Ngai akĩndathima. Ĩĩ. Nĩ mĩhang'o ĩrĩkũ ĩngĩ wathiaga nayo na mbere thengia ya kwambĩrĩria kũina na wĩ gũkũ kambĩ nĩ ũraka mũciĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ wekaga gũkũ Nairobi? Nairobi nĩ ndageragia biacara itiganĩte, tondũ niĩ ndanendia nginya njohi. Haiya. Ndanakorwo na karabu ga kegi gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mũgũtha ũguo ngaiga karabu ga kegi. Ndanakorwo na Wine Spirits handũ hetagwo kahawa wa cukari harĩa ũguo. Ũrĩa njĩra ya gũtindĩka wĩra ũrĩa ndarutaga. E G H C R E E N G. Yes. H O N. H O N. Icio ciothe. Rĩu rĩ, niĩ ndaina na nĩndatuĩka mũndũ wĩna ngumo Kenya. Tondũ gathe wanjĩire ũngiuga cege waigua ũru nĩ niĩ Atĩ. wĩyũrage Ehe. maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũka rongu saidi ngwĩte saita nyĩmbo nĩ ciamenyekana o ta inya ithano ndambia gwĩtwo ndaci nene mũno ngĩingĩra andũ no mbu marauga no gweterwo njetereirwo andũ a gwitũ Gaturi rĩ ngamainũkĩria kĩ Ũkĩyũria ũguo. Ngumo ĩno nene ĩ ya Nairobi rĩ ngumo ĩno nene ya gũtuĩka atumia nĩ marauga mbu na kũu na athuri na nĩ andũ mena indo ciao rĩ, andũ a gwitũ marateithĩka atĩa? Nursery school ĩna ibati merĩ matarĩ ho, koguo kwaura twana twathiaga kona-inĩ. Tũgethinĩkĩrĩria harĩa hataraura. Mbura yamba ĩkĩe. Tondũ tũkomaga thaa 7 rĩ, twakomaga floor-inĩ, tũkiuma kũu tũhana tuma gĩcegũ. Ngĩciria mathĩna maya rĩ, maroneka nĩkĩ twĩ kuo na twĩna hinya. Ngai nĩ atũhete kahinya tũngĩhota kwarĩrĩria handũ na handũ tũteithĩke. Thaa ici kũu gwitũ ciana icio ciakomaga thĩ, ndĩmakĩire nursery njega cihana cia academy. Oh, wonderful. Nursery tũracora nginya tũtuni kũu thĩinĩ na ciĩna terrazzo, ciĩna ceiling njega na lightings. Onao makaigua nĩ ma nĩ ciana irakena. Tene ciana icio irahũta itirĩ kĩndũ nginya gĩa kũrĩa. Tũramahe gacũrũ othe. Gwitũ ciana nĩ inyuaga ũcũrũ gĩkombe kĩrĩa kĩnene thaa 4 cio. Othe? Othe. Makanyua ũcũrũ kira thukuru ciakwa 33 manyuaga ciothe. Through ũtongoria mwega wa ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata, twamũtarĩria agetĩkĩra tũgeka maũndũ macio. Oho barabara ta icio ndĩragweta gũtirarĩ. Thaa ici tũrathiĩ ngaringaringa MP ndĩ Nyono ngamwĩra mũnene tũkainũka kũ? We tũhe bara igĩrĩ agatĩkĩra tũgathogothania. Kũrĩa Gakuru ũngĩthiĩ Gaitheri, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rũriĩ, Kĩmathĩ, Kĩetũ-inĩ barabara nĩ tũraka. Na kũrĩa tũtigĩtie nĩ mbura ĩgirĩtie ĩngĩkĩte tũngĩrĩ gũcoka na contractor maũndũ mathiĩ na mbere. Maũndũ megiĩ maĩ kũu gũtiarĩ maĩ. Thaa ici ũngĩthiĩ kũu raini ĩyo nĩ hĩndĩ maĩ marenjwo tondũ nĩ twĩkuo na nĩ tũrahota gũtongoria we. Macio ndagweta maũndũ manini nginya maũndũ megiĩ bursary tũheaga ciana citũ. Ndakoragwo ndĩ mũrutwo, ndĩ mũini mũnene gũkũ Nairobi na nĩ njũĩkaine na rathiĩ kũu anake no megũka maugĩrĩrie na mandigicĩrie. No mũrutwo ũtarathoma rĩ, ndingĩhota kũmũhe bursary. Rĩu ngĩciria ingĩingĩra kũu thĩinĩ rĩ, nĩ ndĩmethagĩra. Rĩu thaa ici next January nĩ ngũheana mirioni ici. Mirioni 2. Bursary, ĩni. Ĩrĩa ĩngĩ ndĩraheire arutwo 600 rĩu ngũhe makĩria ya 1,500. Nĩ atĩa wega ta ũcio? Hatirĩ ũndũ mwega Rĩu ta ikĩo niĩ gĩthomo. ndathire kũu siasa-inĩ nĩgetha hũrane na arũme acio andũ aitũ makona kanyamũ nĩgetha rĩrĩa ngahurũka ngatigwo ndĩ legend mũndũ wanekĩra mũndũ kaũndũ agacenjia mũtũrĩre. Exactly. Great. Kĩũria kĩa mũico tũgĩtembeaga nĩguo tũthiĩ. Nĩguo. Tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, Gathee wa Njeri rĩrĩa rĩa mbere biũ, Wahead rĩa mbere, rĩrĩa aikirie mbũthĩ he kairĩtu fulani. Kwarĩ rĩ? Kwarĩ rĩ? Na kairĩtu gaka rĩ, nĩ kamũkĩririe mbũthĩ. Kana ciahũrire ihiga na hena ũndũ waumire hau? Rĩa mbere rĩ, ndarĩ form 1, nako karĩ form 4. Haya. Ĩĩ, We ndũthambũraga? Ndageragia, aiming higher. Not in studies. Aiming higher. Rĩu no rĩu harĩa rĩ, rĩu ndina wana. Rĩu kau kairĩtu no gũthekia gathekagia, karega gathiĩ gathiĩ gakera my sister ũrĩa ndĩreka, gakani enjoy kũu, koguo nĩ ciaringire ihiga na njĩra nene mũno mũno makĩria, na njĩra nene. Very big way. Na ciakĩringa ihiga kuma hau ngĩng'ang'ana o ta arũme arĩa angĩ, ngĩũka ngĩendagwo nĩ Ngai na andũ, ngĩrĩkia thukuru nĩ o kũu itarĩ ũndũ njũĩ. Rĩu ndacoka gũkĩũhĩra Nairobi, ndagĩkinya rĩu nginya handũ gũka ngĩmũtumia na ciana ithatũ. Na my son, by the way, e form 1. So ndĩ mũthee mũkũrũ. Aya. Ĩĩ, my first born e form 1. Kuma ndĩkĩ na njeri na wairimũ. Rĩu na no ndĩrakĩng'ang'ana ihingĩte. No nĩ twaigua waumire na kuona na maitho. Rĩu rĩ, kuona na maitho. Nĩ tũkĩhe cukuru tondũ rĩu tũreka gũtonya. Nĩ ofici itũ. Ĩno nĩ ofici. Yes. Atĩ cukuru ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Nyota Music School. Nyota Music School. Nyota Rhythm Talent and Center and School of Music. Na haha nĩ gũteithia twĩna andũ mũno makĩria maũndũ megiĩ music na ĩta giving back, tondũ ti kũrĩha atĩ makĩrĩhaga atĩ rĩu ũngĩ nĩ bithi, nĩ gũteithia andũ arĩa menda gũteithio na iheo ciao. Koguo tũkoragwo gũkũ ũguo, akĩona andũ aitũ marĩa gũkũ no marang'ang'ana. Nĩ ndĩrona. No marakĩng'ang'ana. Rĩtwa Nyota weciririe atĩa? Nyota nĩ star. No thĩinĩ wa music aingĩ, mũndũ ũrĩa ũthiĩte mũno thĩinĩ wa music igũrũ etagwo star. Rĩu ĩrĩa yokire hau ũguo, na ngĩona motto itũ yaugaga nĩ creating stars out of talent and passion. Oh, nice. Gũthondeka njata kuma kwĩ mũndũ na kĩheo na wendi. Rĩu nĩkĩo twamĩtire Nyota Music School, nĩgetha ĩgakorwo nĩ ĩra motivate andũ mũno makĩria thĩinĩ wa maũndũ ma gũ prosper in music and talent. Na cukuru ũyũ rĩngĩ mwambĩrĩirie rĩ? Ithuĩ pe biũ biũ makĩria rĩ, ona ndĩarĩ thukuru, tũikaraga harĩa mĩtĩ-inĩ harĩa ũguo. Rĩu twanahũra ngita na Gathia Kawanjeri, twanahũra ngita na Gathenge na andũ angĩ, arĩa manoka tũgateithania. No rĩu ngĩciria handũ ha ũguo anake aya maikarage hau mĩtĩ-inĩ rĩ, njethe handũ tũrĩikaraga nao rĩrĩa ndĩna mahinda, na kwĩna arimũ makamateithia kũmenya ũhoro wa kĩheo kĩao. Koguo nĩkĩo yambirie kĩndũ ta mĩaka 3 mĩthiru. Twambirie kĩndũ 2018, 2016 hau, nĩgetha ĩteithie rĩu andũ aya makĩona marĩ o haha. Rĩu Ngai nĩ akũrathimaga nĩ ũndũ wa kaũndũ ta kau. Hau nĩ ma. Tũkũrĩirie Ngarĩ wa Gĩthĩnji gũkũ, Niko Ndanaini angĩ, na tũgakorwo tũkĩnyitana no kũndũ kũraihu mũno makĩria. Nĩkĩ na kĩ gĩthomagwo kuo hihi? Anything about music nĩ tũthomithagia, no makĩria ngita, keyboard, drum set, kũina live na performances ũguo, na nginya kĩndũ ta kũrekondi nyĩmbo rĩmwe na rĩmwe, na nĩ tũrĩ maũndũ ma DJ na gũcora. Koguo any talent twĩnayo nĩ tũhotaga kũmĩ incubate, na tũngĩkorwo tũtirĩ na facility o gũkũ rĩ, tũgetha facility tũgateithia mũndũ ũcio, because our aim nĩ gũ support andũ aigana ũna. Na nginya kũrĩa gwitũ Gaturi, ingĩthiĩ nyone mũndũ wĩna talent ũguo, ndĩmanyitaga ngamarehe. Rĩu me gũkũ nĩ akuma gwitũ Gaturi, tũmateithĩrĩirie nĩgetha mũcio ndakanegwatie atĩ mheshimiwa ndwanyonirie njĩra. Tũkamanyita agebundithia, ebundithia tũkamuonia harĩa ekũruta wĩra, akaumagara agathiĩ kwĩyethera gĩa kũrĩa, nake agateithia mũndũ ũngĩ, maica makahũtha. Na to Gaturi, hihi ndiũĩ kana Kamunyũ wĩ harĩa Gatanga haitũ no oke haha ateithĩkĩre ho? Mũndũ wothe, aya me gũkũ angĩ nĩ a Nyandarua, arĩa angĩ nĩ a kũndũ gwĩtagwo Nyahururu na Nyukie, mũndũ wothe nĩ open. Tũkoragwo haha Gĩthũrai 45, gatagatĩ wa Gĩthũrai na Kahawa Barracks, harĩa CEO Motel, ground floor. Koguo rĩu anytime gũkũ ũka kwĩ open, no ũke wĩbundithie, wĩbundithie kũina live, wĩbundithie maũndũ macio mangĩ mothe, tondũ tũngĩona nĩ wateithĩka, tũkenaga na tũkera Ngai nĩ wega nĩ gũtũhe platform ya gũgũteithia. No rĩu Ngai agĩtũteithia no twararamie ũtungata witũ, tũtware kũndũ kũngĩ ta Naikuru, tũtware kũndũ kũngĩ gũtiganĩte ũguo, na Nairobi thĩinĩ, tũkorwo tũkĩhutia andũ aingĩ mategũtravel mũno, tondũ aya nĩ matũraveraga mũno, na mokaga magakombora manyũmba gũkũ, na tondũ ti arĩa othe mangĩhota, rĩu tũkona no twende mũno makĩria gũkuhĩrĩria andũ aingĩ. Exactly. Yes. Tũtigĩtonye tuone ũrĩa kũhana. Thank you mũno. Karibu sana. Rĩu gũkũ Gaturu rĩ, no ngũnyitire ũgeni. Gũkũ nĩho kũnyita ũgeni. Yes. Mathayo 16 verse 23, no gĩthome, no ndarutire motivation atĩ nake Jesu akĩhũgũkĩra Petero akĩmwĩra atĩrĩrĩ, coka thutha wakwa Saitani. Nĩ Jesu rĩu niĩ ndiarumanire, niĩ ndaugire no ndĩmwĩte. Ndakĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ndamwĩraga, Rege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage, maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda, wathiĩ ũkaronguca ngwĩte Saitani, ũthire kũndũ kũnene ũkũira, wathiĩ ũkaronguca ngwĩte Saitani, ĩ waigua wate mwehera mbere ya rũthiũ. Aigua atemo Ehere mbere ya rũhiũ. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkamenya gũkunya cege ũcio mbere ya tũthiĩte na mbere rĩ, na ngita ĩyo rĩ, nĩ abataraga ihinda rĩnene he mũndũ ta ũyũ? Ta rĩu gũthoma music, nĩgetha ũkorwo ũhũrĩte ngita na ũmenye ũrĩa ũreka, mabataraga kĩndũ 3 months. Ĩĩ, agĩbundithagia mũndũ serious. Mũndũ ta ũyũ No ona nĩ kĩ? ĩringanaga, ĩĩ, ĩringanaga na bidii ya mũndũ. Rĩu ũngĩmerire tũgĩkinya ta aya me haha, na ũkũhũrĩra nyĩmbo na ũigue mũndũ ũcio he kĩndũ araina. Ũigue maige maina karaikũ, maine caitani, maine ingĩ, ũmenye twĩ raini. Ĩĩ. Ah, right. Great, great. Rĩu tondũ nĩ watũkunyĩra cege rĩ, Nĩguo. reke rĩu tũingĩre rwĩmbo wĩini-inĩ. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, tũtirĩ tũramenya rwĩmbo rũrĩa rwakũrutire mboco-inĩ. Ah, Deal breaker. good, good, good. Rũrĩa waiguire, hĩ, rũrũ nĩ rwanjeheria biũ. Niĩ ngoretwo na nyĩmbo nyingĩ thaa ici, citikoragwo cinyihĩire nyĩmbo 30 kana 40. Ĩĩ, no rĩu rũrĩa rwokire rĩa mbere biũ rĩ, album ya mbere ĩtagwo Wamũnyota. Ĩno Wamũnyota, Wamũnyota, kũng'ara nĩ ta gũthũkio. Wamũnyota, Wamũnyota, we ona ndũtũragia roko. Wamũnyota Junior nĩ nyingĩ ta makinya ndaci-inĩ. Tũmenyerere tũtigatuĩke Wamũnyota ci. Rĩu andũ matiũĩ nĩ rwarĩ rwakwa na nĩ rwathakathakĩtwo, no rĩu rũrĩa rwoka rwaumbũrania maũndũ mothe rĩu nĩ cege waigua ũru na nĩ wĩyũrage. Rĩu nĩ rwokire rũkĩhutia nginya twana, rũkĩhutia atumia, rũkĩhutia ahunjia, rĩu ngĩigua nginya ta ngũgũithia kanitha. Tondũ ĩĩ, ngĩigua ta ngũgũithia kanitha. Rĩu tũgĩtindĩkana nao na njĩra kuma hau nĩ rwĩmbo rũkĩtagwo Marũa wa Pastor. Rwagia ũhoro wa randiro nditiga kũndĩa kĩongo. Ciothe nĩ ngũkũhutia tondũ ndĩna ngita. Kuma hau nĩ ndĩ rũngĩ rwĩtagwo maica no maica nĩ makwa. Rwĩtagwo wakua nĩ wora. Wakua nĩ wora. Ĩĩ, atĩ njethaga mbeca cinjige wega. No ndiethaga mbeca ndĩcige wega. Tondũ wakua nĩ weka atĩa? Nĩ wora. Nĩ wora. Rĩu kuma hau nĩ ndĩ ingĩ citagwo mũka wa mũndũ. Kĩndũ itendaga no itherũ na mũtumia wa mũndũ. Na rĩu ndĩroka ndĩraina rũngĩ last month. Rũretwo X. Pole my ex, kuma twatigana maica kwagĩra stress nĩ ndaigire kando. Rĩu ndaragia ũhoro wa andũ arĩa wanakorwo nao thĩinĩ wa relationship ũtangĩenda gũcokera tondũ kwĩ andũ maneka andũ maũndũ moru mũno makĩria. Rĩu nĩkĩo harĩa kwa ndĩramoria no wende gũcoka na ex yaku ĩ kana ũngĩcagũra gũkua? Rĩu andũ makauga kaba gũkua. We Handũ ha ũngĩenda kĩ? gũcoka. Niĩ niĩ ndirĩ na history njũru ũguo tondũ ndikĩrĩ na ma ex maingĩ rĩngĩ. Rĩngĩ we gaturu no ngawe gũkorwo Ai, rĩngĩ. we, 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 we. Andũ arĩa makona njuĩrĩ cihana ũũ ta Andy Gathenge rĩu na inyuĩ na Saiki Junior. Nĩ ũgwati. Dr. Gathenge. Dr. Andy Gathenge. Ĩni. Nĩ ndagĩtarĩ wa kĩ? Wa rungu. Augaga ndagĩtarĩ wa rungu. Ũcoke uge atĩ Atĩ nĩ gynecologist. Augaga, Rĩu ndirikoo gũcua wega kana nĩ gaina through experience kana nĩ gũthomera. Nĩ no wĩke kaũndũ nginya ũtuĩke mũtaaramu. Rĩu rĩu nĩ ũtaaramu waku wakũrehire hau. Hau ndiĩ kana nĩ ũtaaramu wake tondũ nake akĩrĩ o kuoneka ndanjĩga ainaga wega mũno. Ĩĩ, koguo tũtirikanĩte na andũ acio thĩinĩ wa music. Tũgateithania kwandĩka, kũrehe. Ngĩkaina nyĩmbo rĩu mũinĩte nyĩmbo makĩria ya 30. Na out of that ikũmi nĩ ciũĩkaine kana 15. Wĩ stage andũ nĩ maina ũrĩa ũraina, ũkamenya nĩ Ngai ũkũringĩire. Na rĩu Caitani tondũ nĩ hit song rĩ, ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũrĩka hit song. Mahinda-inĩ maya tũrĩ ndagĩtarĩ, His Excellency, nĩ ũramenya andũ aingĩ nĩ maraina. By the way he rwĩmbo rũrainwo nginya rwa gĩturũkana, ũkaiguaga nginya Mali Safi Tito, na rũkanyita, rũgacika biũ, na ona Wanja Kĩhĩ nĩ maraina. Wega biũ. Na rwĩmbo rũgatuĩka hit song. Kuma kũrĩ we wĩ ndagĩtarĩ wa rwĩmbo, hit song nĩ kĩ na ĩbatiĩ gũkorwo ĩna kĩ? Good. Number one, music ndĩroraga language nĩgetha ĩkinye harĩa yagĩrĩirwo gũkinya. Ta rĩu rũrainwo Mali Safi Chito, tiga hau tũranyita rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. No rwekĩrwo kĩrabu andũ magokĩra othe makauga mbu. So one, to make a hit song, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa bataraga nĩ favor ya Ngai. Favor ya Ngai. Ona ti kwandĩka ndũkahenio nĩ mũndũ. One, favor ya Ngai. Favor ya Ngai. No still, music nĩ yendaga research. Ũkamenya atĩrĩrĩ, kũringana na mahinda rĩ, nĩkĩ andũ mangĩenda, kũringana na mahinda rĩ, andũ mangĩenda gũthikĩrĩria kĩ. Rĩu ũngĩthiĩ kũina December wĩra January, harĩa mũico wa January, atĩ wĩrage andũ rĩu tũrĩei maica tũrĩe irio citũ, andũ acio magũkorwo makariũka wĩra ngoma. Kawĩra, ĩĩ. Ciana nĩ iracoka thukuru mena ma stress. Nĩ rũngĩrora ta rĩu rwĩmbo rũrainwo nĩ kũrũga wa Wanjikũ maica no maya, ararũrekereirie mweri wa kanana wa mũgwanja rĩrĩa tũrorete festive season. Ngũhe example. Ta rĩu wĩ ngari-inĩ rĩ, tondũ andũ maiguaga ngari-inĩ, angĩ maraigua TikTok, angĩ maraigua YouTube makĩhĩtũka, ũngĩigua Mali Safi Chito no wage kũnyita? Ndũngĩaga. No nginya ũnyite. Ũngĩthiĩ ngari-inĩ ũigue sege sege ino, ũcoke ũigue Saitani, onokorwo ndũkũnyita kĩndũ kĩngĩ, Nĩ ũkũnyita Saitani. Hit song nĩ rwĩmbo rũramenyeka nĩ mũndũ wothe na rũrainwo nĩ mũndũ wothe na ũraigua andũ makĩina nĩ marajivunia. Nĩkĩ mũini abatiĩ gwĩka nĩguo agĩe igweta, arute hit song na ahote kũnyitĩrĩra rĩtwa rĩu? Good. Number one, nĩ favor ya Ngai ũhoe. Ũngĩkorwo yothe ũreka. Ũndũ wa kerĩ nĩ explore avenue ciothe cikoragwo kuo after kũrekondi rwĩmbo rwĩna quality njega, kũhũra ngita wega, gwĩka video the best one na 4K. Rĩu kuma hau explore avenue cia marketing, tondũ nĩ ũkora rwĩmbo nĩ rwakoma nĩ ũndũ wa kwaga tu marketing. Thaa ici marketing ndũrabatara gũthaitha presenter athake rwĩmbo. Ũrabatara ũkorwo na platform cia ma TikTok, YouTube, Facebook, gũtirendithia na WhatsApp, WhatsApp groups, kĩndũ kĩega andũ no marĩkĩigua harĩa na makĩgucie. Rĩu kuma hau rĩ, media ĩyo mũrateng'era gwetha rĩ, nĩo macokaga gwetha rwĩmbo rũu, nĩo macokaga gwetha mũini ũcio. Tondũ ta rĩu ona ici tũĩ nyingĩ, ta rĩu nyĩmbo iria cinakorwo cihitĩte haha juzi juzi, ciambĩtie social media, cigoka media-inĩ cia radio na ma TV. So nowadays hena rumu nene mũno thĩinĩ wa social media citũ nĩ ũndũ wa technology ĩrĩa tũrenda kũ embrace ta Kenya na thĩ yothe. Rĩrĩa ũrona atĩ mũndũ wothe nginya ngari-inĩ e gathimũ-inĩ, nĩ kuga thĩinĩ wa gathimũ kau he kĩndũ ũngĩka na ũteithĩke. That is called technology na social media. So it's a very strong platform. Wĩkĩte kaũndũ karĩa kagĩrĩire no ũrĩkinyanĩra. Na nĩ kũhũthũ gũkĩra tene. Tene presenter angĩgathaka rwĩmbo rwaku, wamwethaga agũkwĩhitha, ũkaheana mbia kĩrũkũrũkũrũ. Thaa ici rwĩmbo rwega no rũgũkinya media. Rĩu tondũ tauga tauga mahinda nĩ macenjetie rĩ, o thimũ-inĩ ĩno ũrauga rĩ, he aini na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ makoretwo makĩhũthĩra nyamũ tũrona ciretwo kiki, kana mũndũ agathondeka gĩskando kĩega nĩguo gĩgoka gĩtindĩke rwĩmbo. Ũhoro ũcio ũrawera na njĩra ĩhana atĩa? Very good one. Music yendaga bidii. Angĩkorwo nĩ ũkũhota O gũbĩki nayo nĩ kaũndũ, bidii. Ĩni, angĩkorwo nĩ ũkũhota gũbĩki kaũndũ, invest nginya resources, ũikare thĩ na mũndũ ũngĩ ũthondeke psychology mũhenanie, ũthiĩ. That is the way to go, tondũ ũngĩkĩina ũikare ũguo nĩ kuga we nĩ ũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno. No rĩu mũndũ wahota gũthondeka kiki yake rĩ, provided ndarathũkĩria mũndũ rĩtwa na ndararia ndeto njũru cia mũndũ, mũndũ ũyũ nĩ agũteithia kũmarket rwĩmbo rwake na brand very fast. Ta rĩu andũ ta Bahati na andũ arĩa angĩ, they are doing so good in those things. Even Diamond na Alikiba na andũ arĩa angĩ, twagĩrĩirwo nginya gĩkũngĩ tũgĩkinye hau, tũgathondeka kiki njega atĩ ũkĩririci rwĩmbo rwetereirwo nĩ andũ, ũkinya mĩeri 2 rũhana kĩrĩrĩmbĩ. Koguo kiki nĩ ũretĩkania nayo? Andũ nĩ mekĩũgwo. Watu wapige kiki. Ndũngĩhota gũtigana na technology. No rĩu ũngĩka kiki kĩndũ gĩtarĩ kĩega, ona wĩke kiki nyanya, Ona ũrũhurutĩre. Ona wĩke atĩa, nothing. So start with a good music ĩrateithia andũ na ĩgũgũteithia. Ndũcoka wĩcirie avenue cia kũmĩ market. Yes, no provided ndũrahĩtĩria mũndũ, kiki icio ciĩ sawa. Yes. Hena mũini ta Wanja Kĩhĩ, nĩ araina na akahit. Ũrĩa wainire Samido nĩ Karen. Wanja Kĩhĩ ũyũ ũraina rĩ, he kamunyũ ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, we ũramwĩra na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ mũini mũkinyanĩru. What is your comment about her? Great, great. Na aini ta gĩthemba ta kĩu nginya Embarambamba. One, ndikwenda kũ despise mũndũ, na nĩ mareka wega, depending tondũ ndũĩ target yao nĩ kĩ. No korwo target yake nĩ kũmenyekana na ti gũthondeka mbeca, you never know the target, eh. Koguo number one, niĩ what I take to be a star nĩ mũndũ ũratiga kaũndũ gegũtũra karirikanĩtwo, nĩ mũndũ ũratiga kaũndũ ta Kamaru ũrĩa atigire na Ndemethio, atĩ nginya ũmũthĩ meirima nyĩmbo ciao no ciraiguĩkana. Then I also believe very much in making money. Ta rĩu niĩ music ĩrĩa njĩkaga, it's purely business. Nĩ ndĩrateithia andũ nĩma, no nĩ ndĩramateithia na language na kĩrĩa ndĩrenda kũmera na rũrĩrĩ na kwaria ũhoro wa gĩkũyũ gitũ. No ĩkorwo ndirateithĩka, njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩruta wĩra ũcio, because one, ũngĩina tuĩka wĩ mũini weka kũrũkũrũ gũkũ nyingĩ no itirakũhe mbeca, ndũngĩhota gũkorwo gũ-sustain. So me, I believe in arĩa andũ arĩa maraina makahit, makacoka makarora njĩra ya gũthondeka mbia. Rĩu nĩkĩo ta rĩu rũciũ niĩ ndĩna show, no nginya ngaina Friday, ngina Saturday, na nĩ ngũrĩhwo wega, nĩgetha ngĩthiĩ kũ invest rwĩmbo-inĩ rĩ, ngakorwo ndĩna kĩndũ ndĩro. No ndũgetĩkĩre kũina kana gwĩka content ĩtangĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ tiga hau aramĩona online. Reke one content ĩyo rĩ, no amĩende gwake ũhiki-inĩ. Reke one content ĩyo, no amĩende gwake kĩrabu-inĩ, na hau no hotaga gũkonera kanyamũhu. Mũhuko. No ti ĩrĩa ya gũthekia andũ atĩ hey, no ũthi mũndũ na wĩra waku. Aca, ni no woka nĩ biacara ũgũthũkia. Rĩu ĩyo nĩ different. I would like tũmĩrore in a commercial way. Content ĩno yakenia andũ rĩ, ĩno ya gũtwo famous rĩ, no ũmĩcenjie to monetary value. Angĩkorwo ndũngĩmĩcenjia, ũmenye ndũngĩ sustain, tondũ rĩngĩ ũkandĩkwo saruni, ũkũgĩa content ya ũrimũ, ũcoka saruni rĩu ũkagĩra mbeca. Ũrabatara rĩu wĩra ũcio waku ũkũhe capital ya gũthiĩ na mbere gwĩka ũguo. Great. Tũgĩũka tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, no uga rwĩmbo rũkorwo nĩ ũndũ commercial. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, he nyĩmbo ici ciothe waina hit song rĩ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwana kũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ, rũgagũikia mbere, rwĩmbo rũrũ atĩ warũrora nĩ wonaga ĩ commercially, rwĩmbo rũrũ nĩ rũndeithĩtie mũno? Good. He nyĩmbo ona andũ matoĩ very strong ciakwa. Ta rĩu he rwĩmbo rwĩtagwo Mũka wa Mũndũ. Rwĩmbo rũu nĩ rũkoragwo rwĩ na andũ kĩrathi fulani, because me, what, when I'm doing music, ndutaga music kũringana na target group ya andũ arĩa ndĩra target. He rwĩmbo ndutaga rwa youth. Ndĩrenda youth rĩu maraina ciana. He rwĩmbo ndutaga rwa athuri a kĩama ta Mwene Nyaga. Ngai mwega we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona ma andũ airũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, Mwene Nyaga twakũhoya. Rwĩmbo rũu Wĩra ũrĩa ndanetĩrwo nĩguo nĩ wĩra wa mbeca nyingĩ na wa andũ mature, athuri arĩa makinyarĩte mahurũkĩte rĩu andũ ũrakora mĩraũ yao nĩ ma TX nĩ ma V8 matheri Mĩtuako, kũu. mĩtuako. Mĩtuako mĩtuako mĩtĩ mĩigũ anyita Kũu ũguo nĩguo gĩbeti gĩ kĩritũ. Then ũngĩthiĩ skiza ciakwa rwĩmbo rũrĩa rũndĩhaga mbeca nyingĩ mũno nĩ rũu Mwene Nyaga every month. Rũgacoka nĩ maica nĩ mũno nĩ makwa. Koguo niĩ music yakwa ndĩmĩinaga na dimension ya kwenda kũmenya atĩrĩrĩ nũ ũgũthikĩrĩria hĩndĩ ĩyo. Who is the consumer. Ta rĩu rũrũ rwa Pole my ex. Pole my ex, kuma twatigana maisha kwagĩra stress nĩ ndaigire thĩ no ũcokanwo na ex waku kana ũngiuga kaba gũkua kaba gũkua. Rĩu rwĩmbo rũrũ ndĩratagetete women na tondũ athire ngĩrora data yakwa ya nyamũ ĩtagwo studio ya YouTube ngĩona percentage ya andũ arĩa marathikĩrĩria aingĩ nĩ athuri. Angĩ kũmanyita atĩa? Ndĩraina rwĩmbo rũrĩa ndĩreciria atumia no mende na nĩ marirĩte na rũu mũno. Ũngĩthiĩ TikTok rwĩkĩtwo nĩ andũ makĩria ya ngiri 30 challenges. Wow, wonderful. Na 85% nĩ women. Koguo ndona kĩrĩa ndĩrendaga nĩ kĩakinya. Tondũ ndendaga nyite atumia aigana ũna mambie gũthikĩrĩria content ciakwa menye nĩkĩ kĩu njĩkaga nĩgetha ndĩmagucie ikũmbĩ-inĩ rĩakwa maingĩhe. Atumia mararwenda nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa manoragwo ngoro mũno nĩ wendo. Nĩ Arĩa women. Arĩa Arĩa matigagwo kaingĩ nĩ nĩ atumia. Atumia nĩ mũingĩ. Niĩ ona ndĩrakĩmakio nĩ ciana citũ. Tondũ ta rĩu rĩ, makahika kũ? Anake a rika rĩanyu rĩu ta inyuĩ gaturu tondũ okorwo ndũrĩ mũtumia rĩ, airĩtu arĩa othe mũrenda rĩ, mũtakĩmeraga mũtiramahikia? Mũmaheaga hope. No we nĩ ũĩ ndũrĩ kũu na wĩna anana. No ti niĩ, ti niĩ. Ĩĩ tiwe rĩu wĩna example. Mwanake ũcio wĩna atumia anana. Kwanza aya macanũraga tũcuĩrĩ magabĩrabĩra ũũ. Dangerous waya. Ũkĩmũiganania inyuothe gũkũ ũguo. Ĩndĩ we ũka invest ngoro yaku wĩ mũtumia, wĩ mũirĩtu. Mwanake ndarĩ kũu, arĩ ona gũkũ sherehe. Ĩĩ na arahũrĩra ngaro ĩno akahũrĩra ĩno. Meaning andũ acio nĩ matuĩkaga moragwo ngoro aingĩ mũno nĩ relationship. Tondũ mũirĩtu akwenda aheanaga na akaheana kila kitu. Koguo music yendaga target group na ũmenye time kuma hau macio mangĩ agatindĩka. Exactly. Yes, yes. Your highest moment in music career na lowest moment. Atĩ harĩa wanakinya ũkaigua he haha ndĩ hega. I think I'm in the climax. Na harĩa wanakinya ũkaigua he niĩ anga nĩ ngũtiga nĩ horu. Ĩĩ. Ndirĩ ndakinya handũ ngauga hau nĩho mũico wakwa kana ndĩ climax because hena thabarĩ nene mũno ndĩreciria gũthiĩ thĩinĩ wa music na nĩyo ndĩrang'ang'ana nayo nginye. Tondũ niĩ ndacagũra ndiatigire kũina tondũ kũina kũu rĩ nĩ kũrateithia andũ a Gaturi ngaona mbia ngahota kũmahe thigũkũ ta ĩno tũkũmahe rĩu. Andũ aya a Gaturi nĩ ndĩrona mbeca hau, nyũmba ya mũndũ yagwa ngahota kũmwakĩra na ti thirikari ĩrandeithia. MC ndaheagwo mbia cia gwaka nyũmba ciagwa. No rĩu through music ĩno yakwa ona mũndũ angĩngaĩra thibitarĩ nĩ nyonaga 5,000 ngathiĩ ngamũikĩrĩria. No korwo ndĩhokete wĩra wa gũtungata wa Gaturi ndingĩona mbia cia kũmahe because sometimes ũrakora resources nĩ nini na mĩcara ndĩkĩrĩ mĩingĩ. Koguo niĩ wĩini ũyũ wakwa rĩ hau ũnginyĩtie harĩa ndĩrenda gũthiĩ naguo mũno makĩria rĩ nĩ level ĩrĩa nga make sure ndahutia ngoro cia andũ aingĩ mũno makĩria. Nĩndacenjia na ndamake iheo nyingĩ cigũtũra cinyinaga. Nĩndaina nyĩmbo cigũtũra ciĩ muoyo nginya itarĩ ho rĩrĩa ngahurũka ndĩ mũkũrũ mũno ndĩna kĩndũ mĩaka 105 nĩrĩo ngahurũka. Cirĩ ona mũrũri. Nyĩmbo icio igakorwo cirĩ o kuo na nginya ndakinyia mĩaka 200 Haiya. Itarĩ ho no cigakorwo cikiuga. Koguo that is my highest moment ĩrĩa ingĩenda gũkinya. No rĩu nĩ ngĩringaga show ĩkaiyũra wega, yaiyũra wega rĩu ũkona kĩharo kĩnyitanĩte kuma haha nginya bara. Ũkaigua. Rĩu ũkĩinĩra anake acio na atumia na airĩtu ũiguaga ngoro yaku rĩu wĩ harĩa ũngĩra wĩra waku ũkoragwo kwĩra Ngai nĩ wega wĩ hau stage tondũ waina rwĩmbo ndũranoga waina gĩbungo kĩmakoerera ũguo ũguo. Rĩu hakĩrĩ lowest moment ĩngĩ njũru mũno makĩria ĩrĩa wĩingagĩra kĩrabu ũgakora tiga we na mwendia Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩ kũndũ kũu. Atĩ ndũrĩ Na nĩ handũ- kũretanĩtwo. Ndũrĩ- ĩĩ, na ndũrĩ handũ wĩtĩirie nginya andũ ndũrumĩte mũndũ na ndwarĩtie ũru ona Ngai nĩ ũkũmũhoete no waingĩra kĩrabu waingĩra kĩrabu ũguo ũgakora nowe tu mwendia na mwene. Rĩu wĩ stage ũrigagwo ĩ no ndĩrĩhwo kweli atĩ ũrauga nĩ kũrũga ũkaigua echo ga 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 tondũ Ĩgathiĩ ĩhwererekete. Gũtirĩ andũ rĩu nĩ echo ya kĩrabu nĩ kwaga andũ. Rĩu koguo ĩyo nĩyo ĩkoragwo the lowest moment ya mũini o wothe ũkorete rĩu uma ready kũ deliver no ndũrĩ andũ a kũ deliver kana ũgatageti rwĩmbo. No hau ndagĩthomire niĩ na njĩra yakwa. Ũgeciria atĩ rĩu wandĩkĩte rwĩmbo rĩu, rĩu ĩno nĩyo hit ĩgũkiria Kenya ng'ima, arabu ũgeciria rĩu ũrenda gũkiria mũini ũcio ũngĩ. Waruta nginya cũcũ wanyu na mamu wanyu Ndarũĩ. Matirarũthikĩrĩria na matirenda kwĩywo. Hĩndĩ ĩyo maraugaga rĩu meterere mone, maugaga ndĩ niĩ. No na aini acio, ta rĩu he aini maroka aya anini, maroka atĩ gũkiria Samido, atĩ gũkiria Waithaka wa Jane, atĩ kũhũrana na Gatutura na Gathee wa Njeri na Gathenge na Wacumbu. Don't do that. Ũkana le pace yaku. Tũtira compete. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩnene mũno makĩria. Tũroka kũingata thĩna. We are competing against poverty, not against ourselves. Not against each Acio nĩ other. makuaga ngoro mũno na magakorwo na low moment. No niĩ yakwa nĩ rĩrĩa ngũng'ang'ana na nĩkĩo rĩu niĩ rĩu ĩyo ndingĩmĩta low moment mũno tondũ ndathomire. Niĩ njĩkaga rwĩmbo rwakwa my best ngarutigĩra Ngai. Nditagetaga atĩ no nginya Macio rũke atĩ mangĩ ũgatiga. rũhiti. Ngai nĩwe ũkenda gũthondeka kĩrĩa ekwenda naruo. Na nĩwe ũgwakia mwaki ũrĩa ekwenda tondũ nake ekuo. Yes. Atĩrĩrĩ, Gathee wa Njeri, ona thengia wa gũkorwo e gynecologist, tũtirĩ twaigua scandal handũ, tũtirĩ twaigua maroro kana kamũhuhu. No nĩwe ũcokete na mũrũri mũnene. Thank you. Agatũinĩra agatwĩra nĩ kĩũmbani. Tũhutĩrie hanini tondũ ti niĩ ndĩrauga. Gathe wa Njeri nĩ kĩũmbani na ti kwenda gwakwa, ningĩ ti niĩ ndĩmendaga nĩo manyendaga. Ũngĩkona mũndũrũme aumĩte gwake agathiĩ na tũkuo paper bag akĩyaragĩria, agatiga indo cia nyũmba agũrĩte na thĩna, na agatiga ciana ciake ateithagie kũnene. Tinda hau ũkĩnjambia ũkiugaga ũrĩa ndĩ kĩũmbani, mũtumia ũcio wakwa ũrone mwega ingĩkũhe we. Ndũngĩnina mũthenya ũmwe ũteitĩte ũgakua, nĩ niĩ njũĩ thĩna wakwa na thĩna wa gwakwa. Good. Ndũrĩ scandal, ndũrĩ kĩ, no ũgatũinĩra na mũrũri mũnene atĩ wĩ kĩũmbani. Nĩguo. Explain 30 marks. Kĩũmbani, ngĩenda kuga kĩũmbani rĩ, ndiugaga kũmbana kĩmwĩrĩ, ndaugaga kũmbana na ngita na rwĩmbo. Aya. Ĩĩ, yarĩ ũmbani ũcio. Ta rĩu mũini wothe nĩ kĩũmbani. Nĩ kĩũmbani mũini wo. Koguo Nĩũĩ na nĩkĩ? katempa nĩ kĩũmbani. Kĩũru mũno. Rĩu he kĩũmbani kĩngĩ gĩtagwo Samid. Nĩ kĩũmbani through ũini wake. Oh, ĩ, Katempa wĩ kĩũmbani through ũini. Ĩĩ, na kĩngĩ gĩtagwo Gathenge. Na Gathenge. Ĩĩ, na kĩngĩ gĩtagwo Jose Gatutura. Na Wacumbu na Karũga wa Njikũ. Ngĩmini kũmbana ndĩramini atĩrĩrĩ, kũ attract andũ makwende na magũkuhĩrĩrie. Kũrathaka na handũ ũraingĩra kĩrabu andũ makauga mbura nĩmerĩte mauge. Ngũkuona tu. Haha stage ũgakoraga othe nĩ ahiki athaka othe me haha. Atĩ Na hatirĩ marauga mũndũ ũtarĩ na wĩra ũgatu wa wa Njeri. Na hatirĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra wa kũruta. Othe ti atĩ nĩ wĩra matarĩ. Maumire mahũrire ngari magĩ kuma Ngongu. Mauma kũrĩa kũngĩ moka ndacia Kiambu. Andũ acio nĩ kuga nĩ ũmombĩte na njĩra ĩmwe kana. So that's what I meant. Atĩ niĩ ndĩ kĩũmbani tondũ kĩũmbani kĩũmbanaga na kĩrĩa gĩkĩ nakĩo. Okorwo nĩ ngita, ũmbana nao. Okorwo nĩ ikonia, ũmbane. Okorwo nĩ ndereba, ciũmbanaga na kũhũra rethi. Ĩĩ, na ndĩ kĩndũ kĩratũma hũre igua vu vu vu. Marethi. Rĩu icio nĩ ciũmbani onacio. Koguo mũndũ eyũrie ombanaga nakĩ. Mũndũ eyũrie ũmbanaga atĩa. Anyway, Yes. rĩu rĩ, Yeah. nĩkĩ gĩhotete gũkorwo kĩ maintain rĩtwa rĩtheru ũguo na njĩra nguhĩ? Number one. Kumana na scandal. Scandals ti njega. In one way or another, ti ũhoro mwega mũno. Tondũ angĩkorwo nĩ ũraremwo nĩ kũremwo kũrũa nacio rĩ, ciana tiga andũ aingĩ mũno macokete thĩ kũndũ kũraihu, makaremwo nĩ kwĩruta kuo. No he andũ me strong. Atĩ ona mahũra scandal ĩhana atĩa, nĩ mahotaga kwĩyũmia na bado ũkaona no aratheka. Koguo niĩ tondũ nĩ njũĩ ngoro yakwa, nĩ niĩ avoidaga mũno dramas na scandals. Na ndiavoidaga na kũhe family yakwa gĩtĩo number one. Tondũ niĩ nĩ hikanĩtie, ndĩna mũtumia na ciana, Oh, wonderful. na ndĩna andũ angĩ mandorete. Rĩu ngacoka ngakorwo ndĩ mũtongoria wa andũ aingĩ mũno na role model wa andũ aingĩ. Ndingĩenda kũ disappoint anake acio na airĩtu na andũ arĩa manyendete a kũrĩa gwitũ Gaturi na arĩa mahete wĩra wa kũmatungata mone ta ndĩ mũndũ ũtarĩ na mwerekera mwega. Koguo nga avoid bado scandals icio na dramas. Ngacoka nga deal na andũ mena kĩndũ mangĩ lose. No mũhaka ũkorwo wĩna kĩndũ ũra lose. Yes, nĩgetha angĩkorwo niĩ nĩ ngũthiĩ ũguo njine rĩtwa ona rĩaku rĩtongere hau, ithuothe tuone thĩ. Matoge No he me mũndũ merĩ. ũtamakaga. Ĩĩ, arauga we ũrĩa ũngĩnjĩka atĩa, niĩ ndirĩ na kĩndũ ndĩra lose. So ngarora andũ arĩa ndĩra deal nao, ngacagũra arata akwa, na mũno makĩria ngenda kũ deal na andũ arĩa me igũrũ kũngĩra. Niĩ andũ arĩa njeraga nao, ti mũndũ twĩ level ĩmwe, ti mũndũ twĩ ethĩ wakwa, nĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha nyone kaũndũ ngũthoma kuma kũrĩ we, na mũno makĩria andeithie kũni guide maũndũ marĩa magĩrĩire. Koguo niĩ scandal ndiendete, tiga nĩ ingĩũka na Ngai nĩ egũteithia itigoke, tũhe andũ content njega matwende nĩ ũndũ wayo. Exactly. Right. Short term goal, twetereire kuona kĩ kuma he Gathe wa Njeri in the 5 years, in 10 years, nĩkĩ in terms of music? Great, great. In terms of music, rĩu kuma haha nĩ kũina kũina. Niĩ mweri mwaka ũyũ wĩ ika nda release nyĩmbo 12. So ona ndĩ mũcagũre ũguo, ndĩ busy, ndiagaga time ya music, nĩ hotaga gũ prioritize time, time, time. Rĩu 12 kwa cia mwaka ũyũ ũngĩ, one, ndĩna collabo ta inya kũhũra na aini matiganĩte, angĩ Agĩkũyũ, angĩ matarĩ Agĩkũyũ. Kuma hau nĩ ngũina nyĩmbo ciakwa ta ithatũ, inya, na then ndĩreciria rĩu gũcenjia level ya music ĩrĩa ndĩreka, ndĩmĩtware ũndũ ĩkũhota gũ compete even nationally, tiga gũtuĩka tuĩkaine o central na haha hangĩ na kĩ ũhote gũthiĩ level itiganĩte. That's my short term goal na long term goal ĩrĩa ngenda gwĩka. Na thĩinĩ wa siasa nĩ harĩa Ngai ekwenda kũndwara na harĩa gũthondeka njĩra, hau nĩho tũkũrora. No rĩu number one, tũtungate andũ arĩa agaturi, mone at least nĩ maciarire, nĩ mathuranire na maica mao macenjie. Gaturi ĩyo ĩtagwo ya mĩkĩ-inĩ ya ũrogi, rĩu twambie kũmĩta city. Ah, exactly. Great, great. Off the hook question. Yes sir. Rĩu rĩ, tũrenda kũ assume hena ndumo nene mũno, ndumo nene ya Gathee wa Njeri, na ndumo ĩno ĩ kũndũ kũretwo Dubai. Dubai. Gathee wa Njeri abatiĩ akue aini atandatũ. Thikĩrĩria, aini atandatũ, no atatũ nĩ a matukũ-inĩ ma hau gabere, atatũ meho kana matirĩ ho? Meho kana matirĩ ho, arĩa ũngĩkua, na atatũ a ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ, arĩa ũtangĩtiga. Twende kazi. Kau nĩ kĩritũ ĩ. Nĩ rĩu othe othe nĩ ega. Aya, twende kazi. Atatũ ihinda rĩrĩ, a ihinda rĩrĩ, ũkwambĩrĩria na arĩkũ? Reke nyambie na acio a tene. Aya, ambia na tene. Hĩndĩ ĩyo meho kana matirĩ muoyo? Onakorwo ndarĩ ho. Salim Junior ndingĩmũtiga. Salim Number Junior. one, tondũ nĩ mũndũ ndoĩ music, arĩ very talented. Mũndũ ũhũrĩte ngita ũguo ahũrĩte na maũndũ mangĩ rĩ, nĩ mũndũ ũtangĩatigire na ndũngĩmũ assume. Still, matukũ acio a tene, ndũngĩatigire John Dimathi. Salim Junior, John D. Yeah. Na ndũngĩatigire Kamaru. Kamaru. Salim Junior, John D, Kamaru. Yes. Exactly. Tondũ ndũna specify kana nĩ meho kana nĩ matarĩ ho, nĩkĩo ndakũhe that one. No gũkĩrĩ na angĩ makĩrĩ o kuo ega na mangĩthiĩ kũndũ kũraihu. Acio nĩ tũ assume nĩ makinya Dubai. Yes. Nĩ tũke ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Dr. Gathenge mwenyewe. Nĩ aini arĩkũ atatũ gũthiĩ nao ndumo-inĩ yaku kũrĩa mwena wa Dubai? Rĩu nĩrĩo iritũ mũno rĩu. Ihinda-inĩ rĩ. Kĩu rĩu nĩkĩo kĩritũ mũno mũno makĩria. Ke mũno. Kĩu. Twende kazi. Kĩu nĩ kĩritũ take. Aca, tũrenda atatũ arĩa Ithuĩ mekũhamba tũrarora ndũ. kĩ? Hĩndĩ ĩyo tũrarora Dr. Gathenge mwenyewe, aini arĩa atangĩtiga ndumo-inĩ Gathee yake. wa Njeri, Gathee wa Njeri. Gathee, Gathee wa Gathee wa Njeri. Njeri. Dr. Gathee wa Njeri mwenyewe, aini arĩa araigua ndumo yakwa ndĩngĩinwo aya atatũ matarĩ ho. We. Kĩu nĩ kĩritũ. Ah, kĩu Ah, kĩu zatũthiĩ. No nginya njokie. No, kĩu rĩu mwĩroreri etereire ũguo. Ah, ya. We. Ah, acio ndũmoĩ. We nĩ ũreherera kĩũria. Aca, acio Andũ arĩa ũtangĩtiga wathiĩ Dubai wĩrĩtwo mũthuri, hena ndumo yaku, njũkĩra na aini atatũ. Wĩyeheretie. Nĩguo. Aini acio ndũmoĩ tondũ he ũmwe wĩtagwo atĩrĩrĩ, wĩtagwo Sospita K, na he ũngĩ nake We wĩtagwo ũkuga nginya Sospita Ojamongo. John KD, na hena ũngĩ nake wĩtagwo DMW. Acio ndũmoĩ, no nĩ ũru rĩu, acio ndingĩbatiga. Rĩu rĩ, kĩũria kĩu nĩ weherera. Aca, aracokia. Wanjĩra atatũ. Niĩ niĩ ndĩramacagũra, ndĩmoĩ rĩu, acio ndingĩtiga, acio nĩ ũru biũ. Exactly. Rĩu rĩ, hatirĩ ũndũ ta nganja, no aini reke tuge nĩ magĩthiĩ. Na hatirĩ ũndũ ta nganja no megũgĩ perform. Aca, meho nĩ mahinda maya kĩrĩa mareka, acio ndĩragweta mainaga me babu tondũ ono me chonjo. Hatikĩrĩ ũndũ ta nganja. Ndĩrenda tũkũhumbĩre ngoga haha nja tũgĩũka he mũrũri twaigua, na tondũ tũrenda gũkũhumba na njĩra ya mwanya rĩ, ndũreke tũkĩre tũthiĩ haha nja. Thengi mũno. Ĩni. Na ndacokia ngatho. Asante sana. Ngue kinya gĩkĩ gĩakwa. Oh, sawa. Atĩrĩ, tũkũigua mũrũri ũkumaga haha, ndiũĩ aya nĩ a, hihi no ũtũgwetere? Oh, great, great. Aya tũkoragwo nao gũkũ gwitũ na mwene ma student, na nginya twĩna mwarimũ witũ wa etagwo Uncle Dan, na no mũhũri wa mũgithi. Rĩu haha nĩ tũgĩbundithagia gũthaka ngita, na tũtingĩaga kanyamũ twamenya ũmũthĩ karĩa tũngĩhota gũka present tũrĩ othe. Ĩni, Tondũ mũtikĩhutĩria makĩrĩ hanini. ũguo na tũkĩrĩ haha rĩ, rĩu andũ aya makĩrĩ chonjo, tũgĩbundithagia rwĩmbo rwĩtagwo rumba. Rumba, rumba. Tũgathiĩ F, tũgacoka C, tũgathiĩ G, tũgacoka tũkaina Njoki gĩkũikia Ndĩraga nĩ ndana mũtumia. Na ĩgire nĩ thĩna egeire gwakwa na makonia. Njoki gĩkũhikia ndĩrairaga nĩ ndona mũtumia, ĩgithe nĩ thĩna egerire gwakwa na makonia. Atĩ niĩ ndire kĩnanda. Ngũinagĩre o mũthenya. Nayo thũngũthage andũ aue njoki wakatika. Atĩ niĩ ndirĩ kĩnanda. Gĩakuo na kũinagĩre o mũthenya ĩ. Nayo thũngũthage andũ aue njoki wakatika. Ah, exactly. Eh, kau nĩ kagĩra. Ĩĩ nĩ kega. Nĩ ũndũ wa makinya macio mothe tũkinyĩte. Nĩguo. Kuma wĩ mũndũ wĩ handũ gaturi. Nĩguo. Namba ĩmwe wanekĩra ũndũ. Yes. Mũndũ wĩ handũ mwana wake athomete kũgerera we Great. maũndũ make magakinyanĩra. Nĩguo, nĩguo. Rwĩmbo rwaku Yes. rũkahutia ngoro ya mũndũ Right. atĩ ũgakinyanĩria nginya nĩ gũteithia andũ ta aya. Nĩguo. Nyĩmbo ciaku cikahutia andũ cigateithia andũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩguo, nĩguo. Ũguo nĩ kuga niĩ ndĩ ta Gaturu wa Njeri Nĩguo. kuma tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ Thank you. kwa Ithaga TV Yes. nĩ twakũhumba ngoga Thank you. ya gũkorwo wĩ ithaga rĩa rũrĩrĩ Nĩguo, nĩguo. wĩ kĩndũ kĩgemu Nĩma. andũ megũtũra metĩagĩra Nĩguo. na kuona moguni mao Thank you. mĩaka na mĩaka Amen. kuma ũmũthĩ nĩ twakũhe ngoga ĩyo Thank you. bũrũri wa mũgĩkũyũ handũ warũma Thank nĩ you. metĩkĩrĩte na nĩ in terms Yes. but nĩ kuga wĩ ngoga ya rũrĩrĩ Thank you. na kĩndũ gĩthaka na andũ megũtũra metĩagĩra no rorĩ magũkumia Amen, amen. Exactly. Na nĩ njokerie Ngai ngatho ndĩmũrutĩre ngobia nĩ gũtũkinyia ũrĩa tũkinyĩtie hamwe na andũ aya ũrona gũkũ othe na arĩa maratwĩrorera na arĩa matũnyitagĩrĩra nĩ wega mũno makĩria nĩ gũkinya kinya na ithuĩ through maũndũ macio ma wĩtĩkio na kũnyitanĩrĩra tũgakinya nginya handũ tũngĩhumba ithaga nĩ Ithaga TV ya gũtongoria andũ na kũmanyitĩrĩra na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai arathime Ithaga TV na mũno makĩria Gaturu Manjeri na athuri aya nĩ kũtuonera kahinda ona gũtũtambũra na gũtũhumba ithaga rĩu. Thaa ici ya mambura ma kĩrĩthimathi mũndũ akarĩa akenete ona hĩndĩ matukũ megũka mũndũ agakorwo ekeneire. Ngai amũrathime mũno nĩ twamũkĩra ũtungata ũcio wanyu. Right, hatarĩ ũndũ ta nganja mwĩroreri mwendwa wa ceceni Ithaga TV nĩ gathabarĩ ga Gathee wa Njeri nĩ twamũhumba ngoga na twamũtua kĩndũ gĩthaka andũ megũtũra metĩagĩra kumana na mawĩko make ma mwanya ũtongoria-inĩ na wĩini-inĩ marĩa megũtũra metĩagĩrwo nĩ andũ ũguo nĩ twamũhe ngoga ĩyo hatarĩ ũndũ ta nganja ngakũririkania in cabinet ngoga citũ cirĩ oho ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũtwarana na ithuĩ kuma o kĩambĩrĩria nginya haha tuoka kũrĩkĩrĩria na igũrũ wa mothe ngakũririkania atĩrĩrĩ Gathee wa Njeri nĩ agweta ũhoro wa Christmas kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors nĩo matumaga rĩti kĩreka-inĩ rĩu rĩothe gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya na magakwĩra mena special offer makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ Kirithimathi yũkĩte gũkorwo ĩgĩkuhĩrĩria. Ndĩrakwĩra he project o yothe ũgũkorwo ũkĩigithia kwa AMG Realtors wĩna kanya ga kwĩhotanĩra shopping voucher ya 1000, 2000 kana ndora ĩmwe ndora ai ona nĩ ndora ndora 300 ũhane ta mũndũ ũgwĩtwo Ngaracwe kũrĩa USA arahotanire ndora 300 hatarĩ ũndũ ta nganja igithia na AMG Realtors mena projects kũndũ ngũrani ta haha Juja mena Juja Prime Phase 7 harĩa ndĩrakũmenyithia eighth of an acre mbere ya Phase 7 ĩthirĩte Phase 1 to 6 nĩ thiru no ũkorwo ũkĩgwatĩra na ciringi mirioni 3 wona woka na cash installment nĩ 3.2 ngakũririkania Juja no ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 peke yake kuma Thika Super Highway kwĩna cukuru kwĩna kwĩna thibitarĩ na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩna value addition maĩ wĩ mũirigĩre wĩna gated community na ũkarigicĩrio nĩ majestic gate hatarĩ ũndũ ta nganja aranĩria na AMG Realtors kũhetũkĩra namba yao ya thimũ arĩyo 0796888555 nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria nĩ AMG Realtors marakwĩra be the smart investor na ithuĩ Ithaga TV aranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ arĩyo 29312 kana ũtũme ũhũthĩre namba ya WhatsApp arĩyo 0797444000 ĩ rungu rwa gĩcicio gĩaku hatarĩ ũndũ ta nganja Merry Christmas in advance kuma gwa tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ tũthiĩ na mbere na kũhumba andũ ngoga cia mathaga ma rũrĩrĩ kaput Gathee wa Njeri nĩ ithaga rĩa rũrĩrĩ twende kazi.